ana kumbura rukungu ni itenge izitize idero na mbere upino kuina kataruga mayu akoro we mu mathoka haha iyo mukite akoro we mu mathoka haha nyu mwena itambaya mothers mathoka haha mothers kuligana uria moina hani ta mugusokera mihitwa ne manengerwo bahasa bahasa isi direte hizi bahasa bahasa isi eta mugusokera mihitwa mwena kirikaniro Nesumane maneyo aya Dereda mwenye ajite bagiti yake ya bahasa manyitirie mundu bagiti yake utigwo wina bagiti yaku urugamite hau nego kwira urio gwika utinyite bahasa isitumuraga ni mathane gwathika mathane gwathika ni mutegire ni igua muthikavu wakwa uria wiho na uria goka thutha uyu au cio goka thutha wa kirenie ucio woka thutha to nderitwo no akirenie no mwetu ona ndona aya mena nginya kahi karia kero gekwiragwo ni kigotho kaima haha tigatiuikaine aya menako ugwika atiriri bahasa icio wanyita na guoko ni cia tigara ingi mundu ni anyite tubagiti twiri manengere manyite tubagiti aya ni matha ngikorwo wi matha na nduri muhonoku wi haria hatagirire munengere mundu tubagiti twiri imere uria megwika ndĩrenda mũndũ aihũrie mbia iria ciothe nacio bahasa icio nĩ inyuĩ ndĩrenda mũndũ mbia ciake ciothe aihũrie hau kwaya ya Charities ama diocese mwĩharagĩrie ndĩrenda tũrĩkanĩre ũndũ ũyũ bahasa ici andũ aya othe megũkũ nĩ mekũbatara bahasa tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩũka kũnyita Archbishop witũ mwerũ ũgeni uguo ndirenda atiriri we ukurutia haha mundu wothe wi guku ithuothe iheo citu ni tukuheana na bahasha aria me othe megubatara bahasha koguo ri mundu akorwo na tubagithi twake twiri andu aya othe meguku maheo bahasha hindi yakinya ni turikwiraniha na Ngai ni egukurathima we uretitwo ni Archbishop wandike hau nigetha athi athoma akona governor wa Matangi Archbishop akamuhoera akera mwathani umuririkana na ndio rimwe ni turi andu na turi guku thi ni mama ne maritohaga na uria mundu eka taruga vete ndungikihoya muno ivete ni kuga mwathani ona uyu ri ona uyu mwike uria ureka ari angi koguo ri angikorwo ni kwenda kuhoerwo na kurathimithio ni Archbishop witu ikira kiheo kingituma nake ehinge kingituma nake ehinge akuhoere neana bahasa icio ciatigara murehe haha mucokere mihitwa haha haya mundu gwitwo kwaya ya mothers kwaya ya Charities ya diocese ukai haha ino nayo
Mother Diocese. Mother cia diocese otokoretio ni kwaya master wao cia rende witũ mũnene. Etoigwo marĩa marenda na nĩguo gũgũthiĩ manengere no cicokia cia Nemaina wega na thina wanyu na ruhiki bahurire iruhi kagwe IPC kagwe Ame athutha witũ kagwe meha atongoria nĩ Simon chairman emeko IPC kagwe. Okay, angĩkorwo matikĩrĩ hakuhĩ wekuo Simon ni ha na nĩwe chairman na tigire Simon ni arĩ chairman mwĩkei andũ a kagwe ĩno ĩ ha thutha witũ tafadhali yo hai ni rekei mahĩtũke hau please. AIPC kagwe. That's very good. Kwĩrĩria iha mũkinye mũgeka wa rendi kawa mũgakinya rĩ kinya yo andũ arĩa IPC kagwe warigaya baronegeta mwana aya mayo hau mwana ndarauga muruga kamwe na ihenya rĩa gũthiĩ nĩ moigua rwĩmbo rũrĩa moina teithariga ya werũ nĩ gĩte kĩ gwĩciria ũhoro ũcio maũndĩre ũhoro nao wapigieni makofi aini othe ũkai haha mũtongoretio nĩ Lucy ũkai haha haini mũndũ othe mũini andĩ-ini aidi ũkai haha ũkai haha muge ũrĩa mũrenda kuga muna rumwe mwinite kororo wako munyitanite ara mundu wa gwitwo wa ng'endo bwana nyakumio muno abana asifiwe sana nikitaka MC Karanja wa ng'endo na nyine kuina nyindaga ara makoragwo mathikiririe kura YouTube muthie mu subscribe karibuni sana munyitane riu mugwatanire muge ura murenda nitukuina rwimbo rwa idi ruothe tha icero hega
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Tabby wa Ngui wa Kamejo. Ngoragwo kũrĩa mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Good. Mwathani witũ arogocwo. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Liz Jane na ndĩ mũini. Ũngĩingĩra YouTube no ũngore kwa subscriber. Thank you. Again, they never told you go the river or say. Maka mutigakorwo muracokanĩria mbaha icio mũndehere mumenye ũrĩa mũgwĩka nacio nakũu koguo icio ciothe mũracokanĩria atĩ mũrehete haha andũ arĩa mekũrĩa thutha matirĩ ũngĩrehe ngũtiga ndakũrũgamia na ni secretary wa Bishop Synod kaina irĩ Rwacika nĩ kũrũgama rwacika ũkarũgama mutongoretio ni ababa itu rwimbo ruru rungi na kwaya iyo ingi ni ya bishops na atumia a bishops na archbishops okai haha ithuĩ no tũinire andũ arĩa thinguanga na horeri etorongo kuina 29 mutioke atumia kai haha 29 atumia itoka 29 wacha ici ndwe haragia akiri mundu akire no gũtũhũrĩta andũ akũrũ ithuĩ tũikangĩtie Beturugo
ciarĩrĩ ci othe ada ũcĩci ĩno ikorwo nyine rwakinya ciarĩrĩ ci othe ada ũcĩci ĩno matha wanyu ahoya rwĩmbo na niĩ ndikwenda gũcomora maitũ ũyũ tondũ wega mũingĩ wa matu-inĩ ũyũ maitũ witũ wega mũingĩ wa Ngai ũyũ kũngĩkaga gathĩna kangĩ ũyũ nĩ wa matu-inĩ atangĩgeka kaũndũ kangĩ karakarie Ngai thutha ũyũ marĩa ekĩte nginya hau nĩ maiganu akaheo muoyo ũkaiga ciarĩrĩ ciothe makofi mazito wa JC aha turenda muno kumuona etito andikitwa maita 1 2 3 4 5 6 7 oni todo wa matha kama hau atungatĩri akwa atongoria akwa kanitha wa Kristo athuri na atumia na arata itothe mbere-inĩ yanyu nĩ wacirũ wa JC kuma Ikino Dinarĩ ndĩharĩrie kũmũthaitha ibeta narĩo rĩtagwo kanitha Jakubinya na mũhari wa mbere yugaga ũũ rĩu-rĩ mbara na kũhũrana-rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu githĩ itiumaga thuti iria ikoragwo thigara-inĩ cianyu thĩinĩ atungatĩri mbara-rĩ na kũhũrana-rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu githĩ itiumaga thuti iria ikoragwo ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ atungatĩri Mwathani arauga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ-rĩ agekĩrwo gĩthĩi ngingo atongoria mbara-rĩ na kũhũrana-rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu githĩ itiumaga thuti iria ikoragwo ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ atongoria Mwathani arauga atĩrĩrĩ wenda gũtuĩka mũnene-rĩ wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩo nĩ muoyo ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua-rĩ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha akristiano mbara-rĩ na kũhũrana-rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu githĩ itiumaga ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ akristiano Mwathani arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ iruo na rĩmwe rĩtagaturio mbere-inĩ ya Ngai mũndũ aheane maũndũ mothe marĩa aneka arĩ na mwĩrĩ marĩ mega kana marĩ moru ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua-rĩ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha wakĩtwo na itugĩ ithatũ atungatĩri atongoria akristiano eni na Jesu Kristo mwana wa Ngai-rĩ arĩwe mũikarĩri gĩtĩ kanitha Mwathani arauga atĩrĩrĩ nĩ tũnyitanei rũmwe tũrĩ na thayũ na tũrĩ na wendo nĩgetha twake kanitha wa Kristo ũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Kristo ahimbiria inya na mũhari wa mbere yugaga atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai wothe nĩ mũnene-rĩ athuragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩ Ngai agaitĩrĩrio maguta na akamũrwo atongoria akristiano ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mũtikanorote mũitĩrĩrio maguta-inĩ wa Jehova moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai-rĩ nĩ marĩ kĩrumi na nĩ marĩ kĩrathimo
guku Gatamaiyũ rwĩmbo rwanyu rĩu nĩ mwakinya harĩa tũkũmũbangĩire rĩu nĩho haha mũngĩrĩ haha magĩka ũguo mwarimũ ũgwĩtwo Gakũrũ tongoria andũ haha metha-inĩ ĩno andũ a Equity officers arĩa me haha Equity ũkai haha wandani ũkai haha ndamuona haha nĩ ngũkena yuthi na secretary wa Gatamaiyũ yuthi ya Kiambu othe ũkai haha mũndũ othe mũyuthi na nĩ wa Kiambu tafadhali fanyeni haraka andũ othe yuthi othe thĩinĩ wa Kiambu yothe gũtiramakania kana nĩ Gatamaiyũ kana nĩ gakuhĩ kana nĩ karaihu kana nĩ rari yuthi mũndũ othe wĩtagwo mũyuthi reke maine acio angĩ matirĩ na mood ina inyuĩ mwe tũkũina mawĩko no tũtengateng'eria tempo andũ a Equity haha mwarimũ Gakũrũ ndũrĩkũ nĩ moke haha ndĩmone maikarĩre itĩ ici mwarimũ Gakũrũ ndũrĩkũ nĩwe thank you very much karĩa gatĩ gaka nĩ gaku arimũ nĩ akũheo gĩtĩo ũcio secretary wa diocese haha wa dinari we nĩwe thank you nĩ ũhana kwandĩka andũ a Equity nau nĩ maheo gatĩ mwena ũyũ ũngĩ magacia gũkũ matũreheire mbahaca MT-inĩ gũtiga ndamũrũgamia ũka haha kaige haha we ũka na gaku nĩ hĩndĩ ũke nakwa mwena ũyũ mũrehe nĩ njũĩ maretigĩra gũthiĩ hau he mambicobu ici ciĩkĩre haha thank you rĩu kwaya ĩyo ĩngĩ nĩ kwaya very unique tondũ atongoria me haha a bũrũri mahota kuona ta twamatua ti andũ rĩu nĩ kwaya yao na timu cianyu ciothe na rwĩmbo rũtongorio nĩ wa Matangi niĩ ndirĩ na thĩna no mataneka ũguo nĩgetha Matangi ekorwo ebanga-rĩ nĩgetha atongorie kwaya ya teti othe-rĩ chairman a diocese ũkai haha our diocesan chairman rwĩmbo rwanyu nĩ rwakinya national chairman anyite kamero nĩwe kwaya master wa athuri mũtiũke ĩtagwo chairman ya madiocese ũkai athuri matirĩ maũndũ maingĩ maugaga nĩ andũ arĩa thingu na horeri tũkũnengera kĩrenga ona matangĩina nĩ tũramenya ũrĩa mekũina nĩ andũ arĩa thingu na horeri ndinauga nĩruo nĩ kũgeci ngũgecaga ũthikĩrĩrie kwaya master etagwo chairman kĩrenga ona ingĩkorwo ndũraga nona maithori